ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini kwa tabarira ya kimuriri ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa taria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. So Michael Jega muthia ni juga ni thayo. Jabaira, good morning. Good morning, Mike. Wekwega Kwega muno. Ukihorera kuria kwa bari citu na Yana mundu urajirire wajirire kwendete muno. No ni ajirire kaundu arienda utherie ukuhurwo ni indo ciaku niki athekirie muno ito ndirahe akarogano rwa muthuri wetagwo muhoya muhoya anjira atirire mukaria Friday ri mukiaria ndeto icio no ni akurumagirira muno. Oh, thank you. Manata wakwa. Thank you, asante sana. Na tugitonya Njenga ndirakwite twahurukia maitu kuria ona muhoteto nyina mũrimũ wako mũrimũ wa maĩ wa gĩthĩnji na engineer gĩthĩnji mũkĩhurukia mam kũrĩa muhoteto hau PCA ũguo mũgĩa na kahinda kega twambie kiugo kĩa Mwathani tuthagumie maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 roiga atĩrĩ no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũruta. Amen. Gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie. Ona maũndũ mamwe Njenga ũgeragia ũkona ta matarĩ na umithio tigana namo. Rĩu nĩ njĩraga wa Ngarĩ tũngĩgathiĩ kwa Ngai rĩ nĩ ngakorwo na mũrika mũizi wagakorwo na kanyitĩra thũmbĩ yaku ĩgakorwo yakanĩte gwakana kandi wataoka gũkuhĩrĩria tondũ ĩgakorwo ĩ mũrika mũizi utamase bazero kija atume ndũkũ rĩu na andũ makenete mũno Njenga Friday makũrũmagĩrĩra mũno na njĩra nene mũno. Thank you so much. Na kwĩna issues nyingĩ mũno iroka the conflict of Christianity na ngũciria nĩ macio maũndũ gũkorwo kĩrora tarĩu hena kĩũria ngwendaga gũikĩria ũkoria hita mũthenya wa rũciũ tarĩu mũthuri wa kĩama wa kanitha ira kana wa PCMF kana wa kwanyu kama akua batie gũthikwo no abatie gũthikwo nĩ athuri a jama kana batie gũthikwo nĩ kanitha kana batie gũthikwo nĩ othe rĩu wanyita kwenda conversation ile mũno yathira kũrĩa no kĩũria nĩ nake mũthuri wa kĩama ona wa kĩama ũguo wa kĩama nĩ mwamũre gũthikana because again thirikari nayo ndũgathake nayo thirikari ugaga mũndũ athikwo nĩ mũndũ ũrĩa kĩ wamũrĩtwo kũruta wĩra ũcio o ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwamũre o ta ũrĩa ũtangĩthiĩ wĩre jaji nĩ ndatindirie kĩande ti mũndũ ũrĩa ũbaida no tware exhibit ya gũtinia kĩande video igoti-inĩ no nginyagia ũthiĩ na iratathi ũthiĩ kũrĩa kwa DV kaharĩa kĩrĩa ũthiĩ wambe ũregister kĩhiko kĩu ũthiĩ ũregister na kwĩ hiko maita maigana kwĩ kĩhiko gĩkĩ gĩa kanitha gwĩ kĩhiko traditional gwĩ kĩhiko kĩa ũhĩndĩ na gwĩ kĩhiko kĩa Ithĩramu maita mana. Kĩhiko gĩa kanitha ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia makĩria ma ũmwe. Kĩhiko kĩa tradition harĩa iratathi-inĩ rĩu nĩ ũkoragwo wandĩkĩirwo spouses gĩigana na ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra matikĩraga ana iratathi-inĩ rĩu ũngĩte ũmwe no wongerere ũngĩ so andũ makorwo me macho mũno na andũ maririkane especially atumia ndũkanokĩre mũthenya ũmwe wĩre atĩ rĩu mũthuri wakwa nĩ mũthuri wakwa na wathiĩ igoti-inĩ ndũrĩ na iratathi ona rĩmwe rĩa kuonania
horo ria wari ho wanti muikarania meri 6 ucio ni muthuri waku kana ni mutumia waku ndutoire ho igo thiini wa law so no nginya ukona iratathi so mundu hothe utari iratathi nyumba ria kuonania ni mutumia wa mundu kana ni muthuri wa mundu wicirie keri tereke tuingire maria maturehire Oboni ndungagirwo ngi tarathi kuraciria mundu tathi wa mbio meka ni araciria uthoni ndukagate ndungagirwo ngi nao aciarire mutikage na huthira kwa mukagira o iheo kwanja mathigi maria marahandwo bururi uyu nona hare ha mainafo haitu ukithie rware koraga mathigi atumia magithie kwigura horo cio wa kuhanda ithigi ati mokire ati atiri undu mekire tiga kuhanda ithigi we macio riu tukinyitie miaka ya gukotwe anagatho hau naho riu no tukwambiria kurihia umuthi ngeka twenda kwaria horo ariri wa mahindi tene nderagwo njenga wakinyaga handu ukagia na gitu ri taurira twathaka turi na ndari ngitwo ni kihi tukithaka mubira riu ndakira ni njiguaga rimwe handu hau ndenda na utura ni kuga ate ukaringwo kana ukagwa na kwaja gutuika atiriri njenga gitu irurumuka hindi yayo handu hatha wana ringwo we wakinyaga thana ikariga no muthe twina ndagitari ndagitari karibu sana ndujurie ndireu nikete mbaru karibu sana doc ithi twaragia votoku nikuo tugikumenya makiria karibu sana doc na ni wego guo mwaria tondu na no ndamba ndamenya undu hari kaundu waigua he kaundu ndaigua na ndetigira ndaiga tangwitigira riu icio ciuga riri goes according to us riu reke tuingire cia mahindi karibu sana asante sana ni ndauga ni wega ni kunjita thiini wa giikaro giki menyerete gukorwo ndi giikaro kingi na ni thengio muno yate mukoragwo guku niguonete tabara itiganite ni ngoretwo tabarira-ini ikoretwo igiuka riu so ndagitari tuka tukamenyana na mundu so ndagitari Ankamungeno ndagitari Ankamungeri oguo wauga marito makwa matatu ni Ani Nyokabi wa Kamunge na ngoragwo ndi murigitani guku Nairobi na ngoragwo ngirigitana mwena wa mahindi so ngoretwo thomete kira twitaga clinical medicine and surgery ugacoka ugeka kira gitagwo HND high diploma ya orthopedic and traumatology so idea ri niguo andu aria maratuthikiriria tondu ni tuigire handu tugiria na njega tondu watuona hatukita university koguo wira waku hari mundu itondu titi nyamo ni mundu koguo wira waku ukoragwo ari uriku wira wakwa ukoragwo ari treatment ya mathina-ini maya ma mahindi na njuge atiriri rira wamba gwika clinical medicine and surgery ukoragwo wita a general practitioner no ri we ni thiaga ukaigua asha ndikugwa miena yothe uga specialize na ni hori ha tuthia tugeka high diploma ya orthopedic and traumatology kogo gakorwo ri uge concentrate na mahindi mirimo ya mahindi na riu we ni kuthinja mahindi kana riu kuna ndikinyete hari surgery tondu wira uyu witu tugaga turutaga na guteithaniriria so ingiona ni ndona case ya surgery ri twikaga kindu gitagwo referral koguo hakwa ndikinyete gukinya oria metagwo surgeons kaundu kamwe twina njaga tondu turakwetwo tukicirio horo uyu ni diagnosis tutake kwa case point ngirwo ni murata wakwa aciari nyina njenga ati nyarathire handu na rero arthritis ya mahindi niere ndio angimuria tirerete muyembe is an orthopedic surgeon nyere ngimuria tajira kurikana uguo andariria ri ndaigua ta maituguo ta thondeketwo uria kwagirire athi kuri muthuri ucio ndi mucokerie ngatho ri oigire kurikana na ndona ta ingienda mo kwa kimutuma mathari amurehere mbica so akioverua kiuga ti arthritis ena thina wa nerve ikarirwo ikahindi-ini ka mugongo ngicho no anyita no ritwo ni arthritis taturo horo wigiriri diagnosis nete gutuka gwatuika ati ni ndathi kuri ndagitari ni amenya kada anamenya kada thondekwo kiria gitagirire na ndikwa giti gikiakwa ta kirathie thi ni githondekwo mase giti kia ndagitari tutikirwa atiriri tukire guthaka na ndagitari je na uko magithondeka giti kia now hari kindu twitaga diagnosis ya arthritis ri reke twambe to understand what is arthritis
tondu nä rä twa inene tugaga arthritis nä rä rä a twagä a na gå turwo kwa marå ngo na twambe tå menye kä rå ngo nä kä kä rå ngo nä harä a mahä ndä merä matånganä te koguo na gä thå ngå tå mä taga joint koguo no å thiä thibitarä å kiugaga nä å raturwo nä mahä ndä no ti marå ngo angä korwo nä marå ngo maratura må rimå å cio tå wä taga wa arthritis gå turwo kwa marå ngo the other thing må rwaru kaingä nä akoragwo na iria tugaga ndariri cia gå kuonia wĩna arthritis nä getha wathiĩ wera ndagä tarä waku rĩ ndagä tarä waku akagĩa na kĩndũ gĩtagwo diagnosis akauga nĩ wakorwo wĩna arthritis ndagä tarä gũtuĩka nĩ akwĩra wĩna arthritis no nginya arĩhũra mbica thĩinĩ wa kĩrũngo a very good example nĩ ta marũngo ma maru ũngĩthiĩ iru rĩgĩturaga rĩ iru rĩu rĩkorwo nĩ rĩraimba rĩ iru rĩu rĩhũrwo mbica rĩ ndagĩ tarĩ nĩwe ũrĩrora mbica ĩrĩa one nĩma nĩ arthritis tondũ nĩ rĩratura na nĩ rĩrĩkĩte good na mahĩndĩ atĩ meruo mũno mahĩndĩ makoragwo mena ruo mũno ruo mako gũtuĩka atĩ gũtirĩ ruo rũngĩ rwĩ mwĩrĩ kuma kũrĩ ta mĩrimũ hihi wa cancer ta ũhoro ihinda kwanja rĩarĩkia kuunĩka ruo rwa mahĩndĩ rwĩ ruo mũno o ta ũrĩa wauga atĩrĩ nĩ wahũthĩra rĩtũ ngĩtũ angĩkorwo wanagũthwo rĩ nĩ gũkarurumũka ruo thĩinĩ wa mahĩndĩ mau ũkũrũ-inĩ kana rĩrĩa kwĩna heho nĩma mũrimũ wa arthritis kana mĩrimũ ĩno ya mahĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ nĩrĩo tũgĩaga na ruo rũrĩa rũingĩ gĩtũmi nĩ kĩ mwĩrĩ waku nĩ ũdetectaga atĩ kwĩna thĩna thĩinĩ wa mahĩndĩ maku na nĩ ũgeragia gwĩcokanĩrĩria wageria gwĩcokanĩrĩria rĩ ũhihinyaga nerve cia mwĩrĩ ũkahihinya nyama cia mwĩrĩ koguo ruo rũkaongerereka makĩria rĩu kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩratũma rĩrĩa kwagĩa heho rĩ kana angĩkorwo nĩ wagĩte na ngĩtũ rĩ nĩrĩo turagwo makĩria no kwagĩa heho mahĩndĩ nĩ gũcokanĩra macokanagĩrĩra na nĩ tugire hena mahĩndĩ na hena iria tũreta joint kana joint nĩ iria tũreta kĩrũngo macokanĩrĩra rĩ tũkagĩa na gũturwo makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho no haha kũgĩa ngĩtũ rĩ angĩkorwo wanagũthwo ta ihĩndĩ-inĩ kana ũkagũthwo joint ũkũrũ-inĩ ĩyo ĩkoragwo risk factor ya gũkagĩa thĩna wa kĩrũngo ũyũ tũreta arthritis koguo nĩ gũkoragwo na iria twĩtaga risk factors cia gũkũrehera thĩna wa mahĩndĩ kana thĩna ũyũ tũreta wa arthritis one nĩ gũkorwo wanagũthwo na nĩyo twauga trauma 2 gũikara kũndũ kwĩ heho koguo andũ arĩa me kũndũ kwĩ heho ta kũrĩa Nyandarũa rĩ nĩ makoragwo na risk factor ya gũkorwo makĩgĩa mathĩna ma mahĩndĩ makĩria yes Jeba kĩndũ yaiko mũndũ araunĩka na kunĩka no ũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire mahĩndĩ macio no makorwo magĩkũrehe thĩna ũkũrũ-inĩ okay kunĩka kwa ihĩndĩ rĩ nĩ kunĩka rĩga separate rĩgatigana ga plaster ihĩndĩ rĩu rĩanyitana naturally harĩa rĩanyitana rĩ tũgĩaga na process yetagwo ya calcification deposition ya calcium thĩinĩ wa fracture area kana harĩa haunĩkĩte nĩ hanenehaga gũkĩra ũrĩa hararĩ there before kana hakaneneha gũkĩra part cia ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ normal so kũneneha gũkũ rĩ later thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩ hakagĩa na ruo that is one number 2 nĩ tuonaga arĩa mekĩragwo plates nĩ ũndũ wa fracture rĩ later in life onao nĩ magĩaga na gũturwo koguo kunĩka kwa mahĩndĩ later in life no itũrehere ruo mahĩndĩ-inĩ ndika tũkorwo ikĩria ona andũ manjĩraga atĩrĩrĩ warũa mũndũ twacemania na ngona atĩrĩrĩ ikainjenga akũhĩhire atĩ gwakorwo hihi kũgũrũ ta kũrĩa kũunĩkĩte rĩ ona gwathondekwo rĩ ũkona mũndũ ũyũ nĩ aragitũka kũgitũka nĩ gũthua ĩrathuĩrĩra kwĩna kwĩgũthua na gũthuĩrĩra no ũkona mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa arathiĩ nĩ arathuĩrĩra na ningĩ ũgacoka atĩ o ũrĩa arakũra rĩ ũkona wakona ta kũgũrũ kũmwe rĩ ta kwathiĩ gũkĩnyihaga hihi kũrĩa kwarĩ na thĩna wagũkorwo hihi nĩ ũrĩa treatirwo okay one nĩ tugaga thĩinĩ wa treatment cia fractures kana kunĩka gũkũ kwa mahĩndĩ rĩ nĩ hagĩaga na kĩndũ gĩtagwo misalignment koguo mũthondekere nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩkĩo tugaga thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega tondũ no rĩage kũnyitana ũrĩa rĩagĩrĩire rĩu kũgũrũ kũrĩa kana harĩa rĩ hagakuhĩha rĩu gũkarehe gũthuĩrĩra gũkũ tũraria ũhoro wakuo ndona ciũria nyingĩ mũno irorio na ngwĩciria
ndagitari undu umwe munene muno uri ukoretwo ugithumbura andu ni kindu gigwitwo gout na ni ukaigwa mundu akiuria gout ri ni taru ha mundu uroria uretwo kimotho. Thank you Ken. Akoria good morning please ndoriria ndagitari kana gout ni imwe ya mirimu ya arthritis na mundu angikatia apart from mirire i nyama na riu igano na mihehu. Akoria apart from mirire mundu no akorwo akirigitwo gout na dawa akauga ni mu thece cindano hau iru-ini no elaikara for only a couple of months then the pain comes back. Please help. Gout ni moya ya kira kia arthritis wa mũrimũ wa arthritis. Kiuria kiu gia tuhingurira topic njega muno nigetha tukorwo tukimenya the different types of arthritis. Tugaga ni turi mithemba ya arthritis depending na causes. Tugire arthritis ni guturo kwa marungo. All right? Ti guturo kwa ihindi ni guturo kwa irongo. Irongo riri rigutuika ria guturo ni tondu ni rirarika. Tugiaga na kindu gitagwo wear and tear. A good example ni maru. Matuika makurika ri tukagia na ruo tuketa thina ucio wa arthritis. No arthritis nigetha tugie proper treatment ni tukoragwo na mithemba ya arthritis. According to our viewer oria atiriri gout arthritis ni athecetwo cindano. Gout arthritis ni one type of arthritis. So neither tukana neinya gwari horo wa iria very common in our country. One ni nweretwo gout arthritis. Ya keri ni ria yetagwo osteoarthritis. Ya gatatu ni ria yetagwo septic arthritis. Thie hari gout arthritis. Gout arthritis yokaga riria twagia na accumulation ya uric acid crystals thiini wa marungo. Uric acid yumaga ku. One, it's a byproduct ya proteins iria turiaga. A good example ya proteins otoria muthikiriria witouga ni nyama. Once proteins cia metabolize kana cia thio huthire gikuyu kiegari cia thio ri end product which is a waste kana nigikori etagwo uric acid. Nigetha manyite what is uric acid ri yonekaga thiini wa mathugumo. Right? Mathugumo magithimwo ni makoragwo na uric acid. Muthikiriria wito nigetha amenyere mafati mathugumeirwo ni matarukangaga ta mathukuru kuria cia ihe marataruka tondu uric acid e thiini wa mathugumo maria. So you can imagine uric acid yori yaingira thiini wa joint citu ri igwika marungo maitu atia o ugwereire ifati riri ari no gwereria marungo maku ogo tukagia na wuibo, right? Tukagia na ruo na ni hagiaga na kuigua hahiuhite. Thiini wa gout arthritis dinyitaga joint ciothe. Neri specific joints iria itwikaga cia kurwara. One ni ta kiara kiria kinene gia kuguru na guku igokora-ini na sometimes guku the thumb tutwara tunene. Gitumi niki uric acid yendete kuigwo thiini wa mwiri kuria kwi heho. Nigetha igwo in form of crystals kana ta ice cubes. Koguo wonaga uric acid yaingiha thiini wa mwiriri irithie igwo thiini wa kiara, igwo thiini wa tuthungwa tutu twa moko kana ona tuthungwa twa maguru. So ukona ni turaiba, ukona mundu ucio ena ikou guku igokora ukona agia na ithunguri ucio ta ciwoibo. Riu yo ni uric acid accumulation. Ni tondu ni agiire na high levels cia uric acid, protein cia korwo inyingi na ni haria twari uhoro wa nyama. Na jegafa fanue tutirauga nyama ni njuru. Tondu ha muria ni ori uhoro wa mirire. Nyama ti ati ikoragwo i njuru. The problem is waria nyingi. Okay. Then one nutrition ni kuri the quantity or kana grams iria wagirwo ni gukorwo kiria per day. No riwonaga yakinya lunch time waria kiro ngima the hau ni ho turigia a lot of uric acid. Again gout ino ndiguka ni kuria nyama gwiki ni guka ni tondu ni uririaniria na kindu twitaga alcohol, njohi. Hindira narianiria njohi na nyamari njohi ni twikaga ya kumetabolize kana ya guthio very fast thiini wa mwiri gukira irio iria ingi ciothe uriire. Hindira yetwika cia kumetabolize uri citirie twika excreted giko giki kirethie thiini wa joint na nino tureta
uric acid. Haguo niguo ingibabanua uhoro wa gout arthritis. Again, it is very common hari arume gukira atumia. Ta jokia hanini hairio nituka kiria common kuri arume gukira atumia. Mundurume unyitagwo ni gout. Angiria tuthithinaji. Good. Kana ndego. Kana tawi ho twathiite nake Mombatha akaria prawns. Oragia ka mugithi no hingurwo dirisa aike kuguroja kuthiko kihura gwa kariera oiga ndego thithinaji. To a lot of seafood actually. Seafoods. Yeah. A lot of seafood. Na jahe. Do tigere higo naini. Nyama ile cia emo. Isio kare sio. Atiriri then kwa mundu tu uric acid yake tu ethiaga iguru kana uric acid ire hagwo tu nemirire. Kuri mundu tu ire hagwo ni mwiri waku. Ukare mutu ni kuruta the excretin of uric acid. Na kaige like 90% ni mirire. Okay? Na niho hahari turauga uraria irio ina a lot of purines. No wagweta uhoro wa seafoods, no wagweta uhoro wa spinach. Na thini wa spinach re, goithia ni murita mundu wa nutrition ya fafanue re, ti spinach ye yothe ni mukuri kana the white part ya spinach. Oh, okay. Iyo ni ikoragwo na a lot of uric acid once it is metabolized. Kindu kingi ni jahi. So kona mundu wa gout uyo wibete makouma yari henderia ndia indo ici ri nirio aturagwo makiria ni tondu ni ciathio twagia na end product waste iretwo uric acid yatuika ya kuingira thini wa joint iria kuguikagia na kuiba na kuhiuha. Good. Urauga he nyamo na ndacoka ndaririkana no ngwihoka muthuri ucio ndararora ni athiaga rimwe akahingwo kamuratina na nä mwendi we tånyama tondå rä u mä aka ä rä a mena wanjäraga nä kå racirio mararacirio akä racagä ria ciana ciao koguo anja ndarä na ngengecwa ndarä na ngenge nä kå rä indo ciake akä na nyamå cia gå komborithia koguo tauga ta kamuratina nä tugä rä twa njohi kana nä må no specifically rä naugaga nä karä a we merugä ire no thi kwä ndagätarä akerwo nä gå tiga kanyamå gaka akaga kå igua namba igä rä nä nyonaga tendaga tå nyama twahähio namba ithatå nyonaga nä endete irio cia njahi no mwacoka mwacemania nake marä ũgakora ũguo waiguata akagĩa ikau kuiba thungu rwĩ nyamũ iratarĩ hĩa irauma ũguo Mbũtĩ one thunguri nyamũ itarĩ njega cia kwĩrora na irĩ a lot of pain na irĩ na ruo mũno. Well, I may not say about pain, no ndamũrora indo physical ndamũrora physical ngona nĩ ndũ ici ikoragwo cimbĩrĩire kũ wĩimbo ũcio rĩ tauga nĩ kũragĩa na deposition ya kĩndũ kĩretwo uric acid na ĩigagwo in form of crystals nĩ ta ice cubes. Okay, koguo yaingĩra thĩinĩ wa space area rĩ tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation wĩimbo. Okay, so wĩimbo ũyũ ũriumana nĩ ũndũ wa high levels cia uric acid deposited ta crystals thĩinĩ wa joint area. Na nĩ tauga nĩ kũrĩ the specific joints ti gũkũ ciande nĩ ta kũrĩa kĩara-inĩ kĩrĩa kĩnene gũkũ the elbow joints na rĩmwe nginya maru. Koguo maru na kũrĩa kũngĩ no rĩu mũndũ ũcio rĩ abatiĩ kũnyua ndawa irĩkũ? Kwĩ ndawa kana rĩrĩ nĩ terminal? Okay, tutanathiĩ kũrĩ treatment ya gout arthritis rĩ tondũ kĩũria gĩkĩ gĩaku gĩũkanirie na horo wa diagnosis tuga atĩ arthritis nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ tũthiĩ kũrĩ ĩno ĩretwo rĩrĩ osteoarthritis tucoke tũrĩ ĩrĩa ĩtagwo rheumatoid arthritis nĩgetha tũmenye o arthritis ĩgũthondekwo atĩa. Ĩno ĩtagwo osteoarthritis nayo tugire nĩ wear and tear ati ihĩndĩ harĩa na ihĩndĩ rĩnyitanĩte rĩ rĩtikoragwo rĩnyitanĩte 100% nĩ kũrĩ space ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ kinya cartridge exactly. A cartridge ĩkoragwo ĩgĩ-protect ihĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩande itikahutanie na oho space ĩyo nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ngirithi thinovio. Ngirithi ĩyo nĩ ĩtuĩkaga ya gũthira o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, so age nĩ risk factor ya kũgĩa thĩna ũyũ wa osteoarthritis.
yathira ngirithi ĩrĩa rĩ tukanjia kũgĩa na gũtarũka wa cartridge. Cartridge yataruka rĩ rĩu mahĩndĩ marĩa makanjia kũhutania mahutania makarĩana kũrĩana kũu rĩu tũgwĩtaga kwa osteoarthritis. Kũhũragwo mbica nĩgetha wone structure ya ihĩndĩ rĩrĩa rĩ ĩhana atĩa, koguo nĩ mbica ĩrĩhũrwo oka harĩa kamungi arora oiga nĩ ngwenda mbica nĩ ngwenda mbica. No wamba wathikĩrĩria mũrwaru waku tondũ nĩ egũkwĩra ihĩndĩ rĩrĩ rĩ nĩ rĩratura 1, ngĩikũrũka stairs rĩ nĩ ndĩraremwo, ngĩambata rĩ nĩ ndĩraremwo, kana ngĩthiĩ gũ squat rĩ. So history taking harĩ ndagĩtarĩ. Kwa mũndũ okĩraga akaigua kwagamba cracking sounds, ciĩtagwo cracking sounds. Rĩu icio nĩ ndariri. Kũrwara ndariri cia gũkorwo wĩna thĩna wa marũngo nĩ harĩ ruo, kũgĩa stiffness, cracking sounds ta ĩyo ũrauga, no karemwo nĩ gwĩka your activities. Icio nĩcio ndariri cia mũrimũ wa arthritis. Kana nĩ gout, kana nĩ osteoarthritis, kana nĩ rheumatoid, ciothe ikoragwo na ndariri ta ĩmwe. Ndagĩtarĩ nĩ ũrĩ differentiate nĩ arthritis mũthemba ũrĩkũ nĩgetha aheane the right treatment. Yes. Ndeka no ũraigua tau nĩ ndamaka tondũ na ndĩciragia rĩu ta ithuĩ kũrũgama ũguo kũgamba kore nĩ kũrwara. Aya kũgamba gũkũ ũgĩka no ndũraturwo tau tha ici rĩ no mũno gĩkĩ nĩ kĩega nĩ tũrĩa ngĩka twa form tau tu no ari kari tutangĩgamba ũguo kana njĩra ya kũrwara wenje ngĩka nĩ ũgambaga gũkeka atĩ gũtonga tũratonga nĩ indo iragĩa. No kĩ orthopedic rĩ nĩ twoyaga as a serious clinical presentation ya thĩna ũyũ wa kũrĩana kwa mahĩndĩ tondũ nĩ kuonania he handũ harahutania. Alright, so wathiĩ gũkĩra hahutania koguo hagamba ko no ta ngari mũndũ batiĩ gũthiĩ kũrorwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ ti hingo no pain tiyo. Okay, tugaga ũrwarĩte nĩ tondũ nĩ ũraigua pain. Mũthĩ twoka kwĩrĩmisha areroreria itu atĩrĩrĩ to nginya weterere ruo nĩgetha ũthiĩ ũgeke atĩa ũkone ndagĩtarĩ. No ũkorwo ũkĩigua nĩ magũrũ mau nĩ maragamba koko, he mamwe magambaga ũkarigwo nĩkĩ. Yes, ĩtagwo crepitus, nĩ serious, he handũ harahutania. One of the days nĩ hagakinya rĩu hanjie gũtura, ũgweterera hature kana ũgũthiĩ wone ndagĩtarĩ o rĩrĩ gathĩna gaka kanjĩrĩria. Koguo it's not normal. Jeka ndika no raharĩria ciũria nĩ nyingĩ ta rĩu hena kĩhaha kĩrambunda ũkorwo mũndũ akĩigua tha mũno tondũ arauga aretwo Alice akauga please njũrĩria kĩũria gĩkĩ Mike. Ngoretwo na ngĩturwo nĩ hips to a point that makionana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake she's not able kũrĩa thũngĩ-inĩ. Acoka akauga arerirwo ena hip arthritis. Akauga it's very painful. Yes. Na she's akauga I'm afraid it will even cost me my marriage. Please help. Good. Kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ gĩatũcokia gũkũ tũrauga ũhoro wa osteoarthritis. Ĩno tũrauga nĩ wear and tear. Affectaga iria tugaga the big joints thĩinĩ wa mwĩrĩ. One of the big joints nĩ iria twĩtaga the hip joints, nyangĩthũ ici cia gũkũ the hip joint. Icokaga nĩ nyitaga iria twĩtaga the knee joint. Ĩngĩnyita the hip joint affectaga the pelvic movements, mahĩndĩ marĩa ma kĩnyũngũ maya tugaga ma the hips. Hip arthritis rĩ tũmĩtaga it's a ball and socket, nĩ hotaga gũthiũrũrũka. Nĩ rĩ nginya icio tũreta the cartridge, nĩ koragwo na thinovio yayo nĩgetha ĩgatuĩka ya kũrĩka rĩ ĩtuĩke ya ku affect movements ciake rĩrĩa aronana na mũndũ wake rĩ, because ĩyo nĩkĩo kĩũria aroria rĩ nĩ gĩaga na kwĩhonia. So yamba yarĩka koguo agakorwo ena ruo. Kwĩhonia kwa thĩna wa arthritis tugaga nĩ calcium deposition. Ĩgathiĩ ka deposit calcium in the wrong way, koguo rĩu ihĩndĩ rĩu rĩkanyitana. Ageria gũtaganũra magũrũ mau rĩ matingĩtaganũka tondũ nĩ manyitania. Akalock. Na lock nĩ tondũ nĩ twagĩa na deposition of calcium thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa ma the pelvic. Koguo ndarĩhota gũtaganũria magũrũ make. That's how painful it is there twagĩa hip arthritis. So treatment nĩ kĩ? Treatment. Now treatment cia arthritis ciothe rĩ twambaga tũkamĩkĩra twĩtaga the proper diagnosis. Rĩu we no kũrororia treatment ya
hip osteoarthritis. This particular one ewe kate to treatment ni tukoragwo na 2 types of treatment. One iraitagwo conservative management, that is any other treatment utegwika the surgical way. Okay? Surgery ni ritwikaga as the last option. Wabiti okageria maundu maya mothe, not unless the patient oka thiini wa thibitari wina very severe osteoarthritis, tondu ni tugradeaga kwi grade 1 ira tugaga mild arthritis, moderate arthritis na severe arthritis. Mild and moderate we don't rush gwika surgery. Conservative management ni ta gwikithia mundu mazoezi, kumwikithia physiotherapy, okoro ni mutungu kamonia ku lose weight na gwikithio mazoezi. So physiotherapy is one of the first treatment hari thina tawa mild and moderate arthritis. Area severe ni ekagwo kindu gitagwo total hip replacement. Igathinjo kuria guothe irikite ikeherio agekirwo a new joint. Na ni go solve kabisa. Ni go shoka. But now weka ni tuge ni kuguru kwa right. Ni kurwaru as per the day to day. Ni tuweka hip replacement. Mgoko kongi na kuore wonaga in 2-3 years time na kuone kwarwara. Ego shoka guthie guthinjwo kugo ni kiendaga ginya mirire kuonio gwika exercise ku lose weight nigetha tutekere care mahindi maria matigara kana joint iria ingi ciakorwo ciatigara. Na nikio turamathomithia tukemera atiriri tigai gweterera arthritis riria ritwika at the chronic stage kana haria trouga severe arthritis. Dariri citwa mera ri hip nera igwa ruo nera gada kuguru kuu ni kuraiba thio wone ndagitari nigetha iko diagnosis tene ha mild emanejo tene. Good. Let me ask. Yes. Tegua mocio kuu ni kule sukari, kuu ni kule pressure. No tuge kuu ni kule arthritis. Is it hereditary? It is hereditary kana tukauga it's genetical. And this is very common mwena-ine wa the female gender. Atumia ni matuikaga candidate athino wa osteoarthritis mono. Na nogo ginya haria ndirario horo wa riria twitaga rheumatoid arthritis. Tukumikinyirira. Nima atumia ni makoragwo na thina wa arthritis. Ukona wita mutumia airetu aku ario ciarite kana family yo yanyu ri ni kagia arthritis. So it is also genetical. Okay. Can go a case in example. My own grandmother, Rhoda. Nianthia kwa dietary. To dietary sweta wanene. I think if I correctly remember. Yes. Kwa dietary wanene. Non todo kara. Ni uriona ni kagonyokire. Yes. Giki ni uriona ni gikarire. You know. Ni uriona riu moko ni maramurehera thina. Hinde ya heho. Ni uriona that was the first time done ya kindu gigwitwo hot water bottle. Kia green ya kegioka agekira tondu wa heho. Now ino niri kunayo arthritis ino iri gonyora ciara na iri gonyora moko. Haya tuthi gwi kindu gitagwo pathophysiology ya arthritis. Igigoka kuingira thini wa mwiri waku ri he farafara. Niwe no direta pathophysiology iria mwiri igeragira. Mahindi maya urona macocho waku Rhoda magonyokete ri ukona kara handu gakoroge straight ugo ni kagonyoka ni karora mwena ingi twimitaga bone misalignment. Mahindi ni kuhutha mahuthaga tondu tugire kirungo ni haria mahindi meri matungana. Mathini wa moko maku ri twina joint ithatu. Okay? Na tuhindi turia twihori ni kuhutha tuhuthaga niki. Shoshoroda no koni mwaka more than 70 years. Yeah, of course. Nutugiaga na kindu gitagwo osteoporosis, kura kwa minerals thino wa mahindi. And the major mineral niria twitaga the calcium. Hidira mahindi mahuthari, okay? Ni kugonyoka magonyokaga, makaga kuingirana wega thino wa joint area. That is one. Thino wa joint area nigiaga na kindu gitagwo inflammation, woibo tondu ni kurigia mai ku thiini. Kogwe ka push kana keheria ihindi haria riagirire uguo niguo kugonyoka gukaga. So agiaga na kugonyoka na indo cietagwo nodules, tunyamu tuthimbo tugiaga guku moko-ini. So nodules
na kugonyoka na ni very funny no ukorwo wina kugonyoka na no ukorwo wina nodules ici tuthunguri tutu na nduraigua ruo that's an abnormality ni kuonania mahindi ni mahuthire koguo no twagia no ndungi tweta osteoporosis no kio twiraga muhindi wa murwaru waku ka thibitari ri ta ni ahurwo mbica ya mahindi nigetha wone kindu twitaga bone density ihindi riri ari ni riumu ni strong enough rena minerals cia kuigana mutumia uyu ri no akorwo ena thina tureta wa osteoporosis ukamurehera osteoarthritis uguo niguo thiaga iciaranite. Is it reversible? Ni hari kinya handu njuge ero ndahirwo ndawa na ni njukite ego na ciara riu ni njega tuthukuru tutu tuka gukuguo ni mundu ni ari nyua ndawa riu hakinya handu ero riu sawa sawa. It depends liria wathire kuona ndagitari. Remember haha ni tureka kindu gitagwo grading turauga wina mild, moderate and severe. Wathi kuona ndagitari at the severe stage non-reversible. Okay? Koguo no management of pain tugukorwo tugika. Tondu moko ni magonyokire, mamwe mahindi nginya ni magiire na internal fractures. Koguo at the mild stage, the early stage ya arthritis, very reversible. Na nikio turakimera dariri ici wacigua ri tiga gweterera karendiria thina uri neneha. So ndacokia kiuria giaku ndauga at the moderate and mild stage very manageable. That is on osteoarthritis. But the severe stage we manage the pain. Okay. Kugo gucokia hare he uria nake wina gout. Wina gout. Kugo nake by the time iramuringa riu ni management hatire cure. Ona gout ni mild gout, severe tondu nginya makouma yari kuguka maibete fio mamwe ni maraturika magaita mai kugi no hindi ya njiriria. So the early stage is very treatable. All other stages ici makouma nenehete management. And diet is always the first thing hari rheumatoid arthritis. Tondu no muhe the best medication no arathi agacoka mirire-ini yo iria iratuongerera uric acid iracina mahindi maria kana joint area. Is there anything I know do mono wa nutrition but he kindu na ndori ugo tondu hariri ria tuikarite na kuguo icagi-ini twina imuri citu na kuuri nukuigwa mundu ni hindi ria ndaigua gout yani ngari njuga ngiritirwo karati na tunyanya ro ati riu icio ngiria icio nicio ituma uric acid yaku ithie muno tiga kuria indo iria irarehe uric acid yaku ya battery he kindu kingi ungiria ikurukie the uric acid ni hari otoguo wauga. No, the thing is to reduce the inflammation. Tondu uric acid yaingira thiini wa joint ni iraturehera woiboyo woiboyo ugaturehera pain. So oguo wauga ni kuri indo ungiria nigetha iga calm the pain. But medicine nicio iheanagwo nigetha irue the uric acid. No, still no Koreishi concussions. Nowadays there are a lot of spices. I baptize cayenne. Cayenne ni njega muno kurua kindu gitagwo inflammation thini wa mwiri. Cayenne pepper. Cayenne pepper. So those are natural foods. So apart good ni tukinyua dawari no to combine na natural foods nigetha irue the inflammation. Number 2, the natural foods no igukorwo igiteithia immune system. Tondu kuiba guku kwa inflammation ri ni attack ya immune yaku irahurana na the falling thing ino tureta uric acid thini wa joint iga create the inflammation. So you need to boost your immune system. Vitamin C, we get it from the oranges na lemons. Okay. Yes. Jabaira. No kwesiuria ona ya mundu athia akiuragiria asking for a friend. For a friend. Itanjira atiriri kuri cases mwonaga atumia aria makinya menopause cigawaine no horo wigie mahindi. Yes, nitonaga once women get into menopause mathiaga into a risk factor ya kugia mathina ma mahindi. Gitumi niki, what is menopause? Kuingira thini wa menopause ni riria atumia hormones ciao cia ikuruka na mostly ni riria twitaga ya estrogen. Hidra estrogen ya ikuruka thiri nayo mahindi ni kuhutha mahuthaga tondu function ya estrogen ni gutuma
calcium ituike absorbed thiini wa mahindi twanyitanira so calcium ingithie thiri estrogen yethie thiri mahindi ni kuhutha mahuthaga mahutha mutumia uyu akagia mathina ma arthritis na fractures uroiga tondu akuhiriria ri mathugumu make maingi makorwo mena calcium no ni aratawa calcium mwiri yes ni rora okay kitashokere tugiririe riri na kamutumia jenga urakuhiriria menopause ri hihi ni kiabatie kuria to ni jigua ta wachamania ugwa makiuga ati matumira supplements hihi arora hihi nyina kana arora family ya wakona haha ri kana risk factor kabiri tageria kumateithia na guo kuge kana no erirwo hari horo wa mirire tushoke hari the word menopause yes ni kuri pre-menopause na ni waigira thini wa full menopause pre ni haria cianjia hormones cianjia guikuruka kahora na hormone ira turario horo wayo nino iretwo estrogen yaikuruka thiri function ya estrogen thini wa tumia ri ihelpaga absorption kana kuingira gwa calcium thini wa mahindi okay so women at premenopause ni magiro ni gukorwo na ndagitari uramatara thini wa mirire indo ikuongerera a lot of estrogen thini wa mwiri that is one na rĩrĩa mwaingĩra thĩinĩ wa menopause estrogen has gone down completely koguo rĩu calcium nayo nĩ thirire mahĩndĩ matuĩka ma kũhũtha koguo nĩ atuĩka candidate wa kũgĩa mathĩna ma mahĩndĩ mũrimũ wa mahĩndĩ na mostly nĩno tũreta osteoarthritis kana osteoporosis hano matukate mahĩndĩ make mangĩhũrwo nginya mbica ni maroneka mehoru mena marima na no unike anytime tondu ni mahuthire so mahindi maya matuikaga kindu gitagwo soft and brittle kuhutha koguo ihindi riri ringi gutho hanini agwe hanini ni akunika tatwira tiriri twagucoki na icio nguciria ona kono atwira ni turiatha a nutritionist na kio kehia gituteithĩrĩria maundu maya ri Other cases ndagitari mutumia angegia mathina macio ma mahindi ati ndangihota kuonana kimwiri ndangihota kuheo mwana aja ni capital yes na riu fafanue niki hindira wagia thina wa mahindi ri thina uturauga ni kuhutha kwa mahindi tondu mahindi magiro ni gukorwo me very strong atiriti ngiuneka o uguo na ihindi nirio skeleton ya mwiri waku tukinyaga up to the age of about 25 mahindi matinenehaga undu ungi no nyama cia mwiri ithiaga ikiongererekaga riu ni mutumia nyama cia mwiri ni ciongerereka ni athie into kugia mwana agia na nda pregnancy koguo ni ongerera more weight thini wa mahindi maria koguo ndari hota gukua pregnancy yake to term atari na thina wa guturwo ni ta mugongo angi ni guturwo ni maru ni tondu ni agia na extra weight during pregnancy koguo mahindi ni mo skeleton na ni magiro ni megukorwo me very strong matuagwo strong ni undu wa minerals one is calcium vitamin ni vitamin D3 na vitamin D tumionaga kuma kwi riua bana uru ne kinyaga twakurari the age of 30 and above tutihotaga ku absorb enough vitamin D kuma kwi riua so we have to do it in supplement form na tonwaga to horo wa supplement ire ni gwenda kwari horo wa supplement andu aingi ni mara misuse supplements mono supplements cia calcium ni hari condition ikoragwo igitwo bone spurs ukona mundu ni araturwo kuria ndira-ini ikinya akaigwa ni taraturwo kana mahindi ma maguru ri joint ya marure agithie gukira akaigwa ni tarathecwo gatende kadira ni gatende gakinya na haha thutha akinyari araigwa ni tarathecwo kana marure agithie gukira ri akaigwa ni tarathecwo mwena-ini tugeria a lot of calcium etweke excess thini wa mwiri witu tugiaga na bone growth citagwo osteophytes koguo the use of supplements calcium igihe kwabiria kumera it's also a medical condition excess calcium thini wa mwiri witu calcium no ri ukure tare tu hindi urakura ka tu cindano excess calcium ethiaga ka form bone growth kuria itagirirwo
na nĩ ciretwo osteophytes. Koguo kona mũndũ ahũrwo mbica kũrĩa ndira-inĩ akerwo nĩ amerete kanyamũ, that is one. Kana ahũrwo mbica ya maruri akerwo twĩna osteophytes tũtheci tũmerete. Misuse of nĩ tũrutagwo no kaingĩ cindano nĩyo ĩthecagwo kũraga ruo tondũ kĩronda kĩu ruo kĩronda kĩu kũhonia takes time, koguo tũ preferga an injection. So misuse ya supplements cia calcium. Ũkwa advice mũno atumia matũmĩre madirectorwo nĩ ndagĩtarĩ, mahetwo nĩ ndagĩtarĩ, na nĩgetha ũheo calcium supplement rĩ no nginya twambe twĩke test ya calcium levels na nĩ thakame ĩrutagwo. Yarutwo tũgathi tũkarora the level of calcium. If it is sufficient, eat normal diet. Yakorwo ĩthĩ, you are given a calcium supplement na diet, no to kũnyua. Sekretari akĩũria kũrĩa atumia njenga tũgũkũhatithio harĩa tuma kuonana kĩmwĩrĩ na kwenda thĩna wa mahĩndĩ ĩkũhingũka ĩgũtĩra mugaga atĩ mũno mũtumia akĩhingũka nĩguo heo mwana rĩ atĩ nĩ advisable njenga ndakwakĩrĩtie mĩaka 30 twakĩra mĩaka 30 kwĩ mĩrimũ mĩingĩ ũkanagia na mahĩndĩ ndũgĩtwĩre hau. Aya tũthiĩ kũrĩ the process ya birth ũrĩa mũtumia agĩaga mwana na kũhingũka. Mwana ũyũ akoragwo thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the uterus. Uterus nĩ nyũngũ ĩkoragwo thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the pelvic bone, mahĩndĩ maya ma honge. Mahĩndĩ mau no nginya makorwo marĩ very strong na mũnyiginyigi naguo noguo ũkorwo very strong. Pregnancy kana mũtumia gũkua nda rĩ nĩ tũgĩaga na increase kana abdominal muscles nĩ kũneneha inenehaga o ũrĩa mwana ũrĩa arathiĩ akũrĩte, no mahĩndĩ marĩa maikaraga o ũrĩa marĩ. Okay, koguo no nginya mũtumia akorwo na very strong bones. Akinya rĩu nĩ kũgĩa mwana rĩ mahĩndĩ ma pelvic nĩ kũhingũka mahingũkaga na mastimulatagwo kũhingũka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo contraction na relaxation ya the uterus muscles. Koguo no nginya mahĩndĩ marĩa marĩtuĩka ma kũhingara ma kũhingũka. Rĩu nĩ gũkinyaga handũ mahĩndĩ marĩa rĩ tondũ ti flexible. Flexible means nĩ marahingũkana magakorwo ti flexible, koguo matirĩhingũka mwana ũrĩa magĩrĩire. Mwana inyanya kana citagwo cigana tuthimaga in centimeters, but now that is the cervix, ti mahĩndĩ maya. Twĩna bata na mahĩndĩ, twĩna bata rĩu na mahĩndĩ. So mahĩndĩ maya nginya namo marĩhingũka, but now cervix no nĩ rĩo harĩa thĩinĩ wa pelvic bones ici, koguo mahĩndĩ maya nĩmo marĩhingũka makrieti njĩra. No nĩ ndauga mũtumia ũtekaga exercise na nĩ aragĩire mwana na nĩ arohire nda nĩ arĩremwo nĩ kũhingũka mwana ũyũ aume na no hona nginya gĩko kĩrĩa kĩa marriage gĩa kuonana kĩmwĩrĩ. Okay, ndarĩhota kũhingũka wega, you know, ika obstruct whoever is itajira ticket na no amera maũndũ very controversial ndagĩtarĩ niki tatwĩra atĩrĩrĩ tekno tucoka na harĩa koguo tarĩu mũtumia angĩheo mwana mũnini twaikara haha na Dr. Wakahe nĩ ũkĩmoĩ makauga atĩrĩrĩ mũtumia agĩre mwana gatagatĩ-inĩ ka 18 21 to 24 hau ũguo ndagakĩrie hau tondũ gwĩciria hihi ũhoro wĩgiĩ flexibility ya mahĩndĩ. Rĩu akĩria mĩaka 30 rĩ onakorwo ndarĩ na mathĩna rĩ ma mwĩrĩ rĩ mahĩndĩ maya marĩhingũka nĩ marĩhingũka no matirĩhingũka wega ta mwana mũtumia mũnina nini kana a young girl. Koguo nĩ ekũlĩba kana nĩ ekũthiĩ kũgĩa mwana for a long period of time. Labor yake nĩ gũkorwo longer hours as prolonged as compared na ũyũ. Ona no agĩe na kĩndũ twĩtaga obstructed labor, mahĩndĩ marege kũhingũka kĩongo kiume ũkona rĩu nĩ athiĩ into emergency CS. Koguo kũgĩa mwana tene nĩ much better gũkĩra ũkũrũ-inĩ. Koguo mũtumia mũndũ arenda kũgĩa mwana no nĩ wega kũgĩa mwana mũnini angĩkorwo teka tũkĩkĩrĩa kugaga atĩrĩrĩ koguo kũrĩ ihiko ikuaga nĩ ũndũ wa thĩna wa mahĩndĩ nĩ kũrĩ ĩno nĩ university tũkire gũthoma tondũ kwĩ maũndũ anga tũraragia njenga nĩ gũtarĩ maũndũ very serious tũrauga nginya ona gĩko gĩa kũna kĩmwĩrĩ ũracoka twatũrwo na ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana tondũ nĩki aya tũcoke atĩrĩrĩ hihi na ĩkorwo na understanding partner tũgũcoka atĩrĩrĩ atĩ wĩki wa exercise nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mahĩndĩ. Exercise iria twĩkaga cia mahĩndĩ nĩ irĩkũ? One nĩ walking, dancing, swimming and even having sex.
hindira wage uthie kuhingura maguru mare mari no ria murataguo ni aremwo ni kuingira thiini ri mutikumenana ni mukumenana koguo nikio taithwe ta madagitari a mahindi ni tugiaga ginya iria tugaga fan sessions tukoka kuonia atumia how to open up the pelvic mahindi magakorwo me very flexible ikanda hota gucokia mwana gya riu yoga icio citagwo yoga. Yes. Kundu nyonaga atumia maikarite kiharo magika exercise bako mananda kugu ti ni gukoragwo na ndagitari ya mahindi andu serious ni metaga ndagitari cia mahindi nigetha woni andu aya uhoro wa flexibility ya pelvic muscles. Not only that, tari ni ngoragwo na kinyamu njuka nakio gya the spine giko gikionania munyiginyigi. I'll come with it next time. Uhoro wa munyiginyigi thini wa kuonana giko kiuri, it is part of exercise. Koguo munyiginyigi ni kurekania urekanagia na thini wa action hiyo nitugiaga na flow of hormones cia excitement ikarelax mwiri wothe na relaxaga iria twitaga muscles, you know, so ni wonaga mundu aumana ruo athie into that action the pain igathira auma mongathu ni akungathikite mahindi ni akenuka tondu mahindi mare ni mareka ruo rwapunguka thini wa munyiginyigi ucio njukaga naguo ri tumitaga the spine. The lower spine ni ikoragwo na thina muingi muno wa guturwo tondu ni hakoragwo na tuhindi na ni hakoragwo na iria twitaga the disc. Disc icio ni ikomagirwo thini wa giko kiuri, the more you weka ri disc iria ni irekaragiririo mai makaingira ikarelax, flow of hormones, muscles ikarekania. Mwe tuthomia tatwira tereri njenga ni njui oraharia ciara ciuria ni nyingi atumia ingiri ndagitari ri ni moja magiciara ciana cia ihe tondu wa ciande tatariria hau kuri hihi wonje ukanagia na mwana uria igana the size ya mwana ni size ya mwana no muno twiragwo ni ihe maita maingi acuka cienda cia ndenja koragwo inene na nitukiugaga arume makona broad shoulders gukira the female gender. Now mwana agiciarwo ri kiria kiambaga kuma ni kiongo then tukafollow iria twitaga the shoulder, right or left shoulder. Kiande kingikorwo kinene ri ni kuhata kihataga koguo gika traumatize mutumia koguo ni mojaga, that is one hari guciara. Number 2, hede ya pregnancy ri kuringana na uria mwana ikarite thini wa uterus ri no akomere nerve na muno ni nerve ira itagwo sciatic nerve. Sciatic nerve yo ingikomerwo ukona mutumia ucio after kugia mwana ni agia nira twitaga drooping leg, kuguru akanjagia kugucia so pregnancy gukururia ni tondu mwana no koni akomeire ki nerve hede ria ri pregnant. So pregnancy ni riski nene muno hari atumia thina-ini wa mahindi. Kuguo na mutumia akiheo mwana aherwo supervision ya ndagitari. No ri mundu ajuragia akikuhinde uigua ajenga ati mahindi ni ma tugiuga atia titakugotoka no tama tugiuga atia kurema kuhinguka tari gukohoka riu ri even mutumio tono amamuna atumia na ciana citu turorireria ri ni mu correctaga that ni tu correctaga that through physiotherapy and that is post delivery arikia kugia mwana agigena thina wa guturwo ni mugongo ri ni endaga kona ndagitari wa mahindi kana ndagitari ira twitaga physiotherapy gitumi tugeragia gu create kindu gitagwo balance ya abdominal muscles iria iro gucukite hindi ria ararinda tukagia guci balance na cia mugongo nigetha ndakagituke mahindi. Heida kemwe ndenda tuikirie ciuria ni nyingi muno urauga after kupata mtoto through CS magoti no koko, what can I use? Ne dono ngiakiuria please tolerie ndagitari mtu ni nini ufanya mtu aumwe na mgongo especially kwa sisi wanawake wakati we are on our periods. Kauga ohoro wa kukiria chiko gita aloria niki kaige arauga ni kuri na misdiagnosis nene muno riria mutumia eguthie thibitari akerwo ndagitari agatengera kumwira ena arthritis, then they go to other hospitals, they are told the arthritis could be other factors.
akoria diagnosis ciagirwo no gukorwo ihana atia. Ni ndona ungi haha nake urauga dislocate kiande. Niĩ nĩ ngĩaga na dislocation kĩande kĩa ũmotho nĩkĩ gĩtũmaga nĩ menja kuma kĩamara na he ũngĩ ndona haha kiuga hi hip joint ya right image lock and I'm not able to move for nearly 2 months now, nifanyaje? Akauga I have tried therapy, no change. No imwe cia ciũria iria mũrathiĩ na mbere na kũũria 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Aranĩria na ndagĩtarĩ egũkũ nĩ ũkorwo agĩgũcokeria ciũria o ciothe iria ũngĩkorwo wĩnacio ciĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ na mũno makĩria mũrimũ wa arthritis. Reka tũikĩrie. Rugendo rwa Anupama ndirenda unyitiriri waku Anupama. Rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini na we gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sori ya gwika atia we riu watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwenete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini. Rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atia kugia na kiambĩrĩria kieru. Irorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Njĩtagwo Thomas William na gwitũ nĩ gũkũ Gatanga Mũkarara village. Ndamenyire madadi inoro-inĩ mutumia wakwa akĩnjĩra no maka tũthiĩ Maridadi. Tũkĩbanga mũbango tũgĩthiĩ Maridadi tũkĩambire kũ-invest twĩna mĩaka 5 rĩu. Benefit na maheaga mbeca o mweri mbeca icio ngahota kũruta wĩra wa gũthondeka ng'ombe gũkũ na gwaka gũkũ. No njĩre Maridadi nĩ andũ ega mũno na andũ acio nĩ mahokeku mũno na wĩra wao nĩ mwega mũno. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩra, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Citizen Duca, the home of discounts. Save big this week with Citizen Duca.
Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380# noririkane inoro niguo mucii wa ini othe. Asante sana. Ndakora mundu haha completely out of topic. So karaja ajoroge. Ati njega njuriria ndawa ya kungorota. Aiko no hindi wahingurira mundu gwitwo Karanja Wanjoroge. Umuthi turariria uhoro wa mirimu ya arthritis na mirimu ya mahindi. Reke tucoke haria thutha ndagitari haria tukuritie uhoro wa mutumia aciara aturagwo na mugongo niki na kio akauga nilipata Sony arauga nilipata problem ya mgongo after delivery such that nikilala facing up for like 20 minutes nasikia uchungu tereke twajirie na nijue ni kugwetete no ni undu wa guteterithia mutumia agia mwana ne uhoro wa mugongo ukaigwa ringi gwituika mugongo wakwa ni urekanagia ki uguthiaga atia na mutitaga atia uhoro wa mahindi ma mutumia ma mugongo mutumia warikia kugia mwana kugia mwana ri toba ni arari na period ya gukua the pregnancy for 9 months koguo ni twari na kindu gitagwo abdominal muscles nyama cia nda ni iragucukite cikagucia nyama cia mugongo koguo tukagia na kindu gitagwo muscle tension hindi mutumia agia mwana ri ni agirwo ni gukorwa akionio exercise kana koha ndeyo nigetha tugerie gucokia muscles cia nda icoke na thiini tweherie tension iria ya mugongo. That is one. Number 2, mugongo ukoragwo na tuhindi twibangite. Okay? Akuwa ndari tuhindi turia ni tugucanagia. Ligaments iria inyitithanitie tuhindi tu ni igucanagia. Tendons nacio no igucagia koguo ni agiaga na ruo. So anytime mutumia agia mwanari ni agwo ni gukorwo agikithio exercise. That is one. Number 2, haha tugaga ha mutumia kuhiuhirio ri kuhiuhirio kwa mutumia ti kurugirwo irio arie ni gukorwo ari kindu gitagwo bed rest ta mieri kana mweri umwe kana 3 to 4 weeks ati ndararuta wira muritu nigetha nyungu ya mwana icokanirire muscles cia nda icokanirire na mugongo ukorwo kiala ini uria wagirire koguo mangigia ciana immediately anjie kuruta wira ri ni eguturwo ni mugongo. The last one, aciarari ni ateaga thakame nyingi muno. Weight wa thakame uteaga minerals iria ikoragwo ire essential thiini wa mahindi na haha ni arongithia mwana uyu ni aragayana calcium iria enayo na nyina makagayana na noko mutumia udararia indo ina a lot of calcium koguo kuhiuhirio akorwo at bed rest na dakarute mawira maritu na ekithio exercise ona deo niyo hagwo. Yes. Okay. Good morning, Inoro. I have a daughter who is in a boarding school. She complains of pain in her knees when she walks. Also, her feet swell around her ankles while she's in school. But when she comes back from school, that swelling goes away. I've taken her to hospital. The doctor said everything was okay. So I'm asking, what could be the problem? Mubi anatoria kuria thika. Mubi thika. Aya, ni mwana urathi shukuru. Most of the time mwana ni guikara thi aikaraga
and I hope ti mwana we overweight. If you sit down for long, nitugiaga na accumulation ya mai kuria thi. Okay? So mai maigi hamathi kuria maguru ni kuiba maibaga na makagia na ruo. So sitting down for long. Mwana yo kamushiere datindaga ikarite thi. Ni arithie, ni ariuma, but in school most of the time maikaraga thi. So tukagia na kindu gitagwo pitting edema tondu mai ni mathie na kuria thi. So it's not the school setup, ni lifestyle. Sedentile aratinda ikarite thi. So nitukiuge eshukuru ri maguru mau makaigagirirwo iguru nigetha mai macoke na iguru. So tiatie na thina na nikiro na all the tests na test iria cianjagia gwikwo ni ta test cia ngoro, test cia higo, no ukona test ciothe ni njega no ni araiba. Kuo no toria ringi ungithie thavari ndaihu ukaiba maguru. Okay. Yes. Tondu na movement area. Movement. So na no ne ndagitari aheo kindu twitaga compression stockings ariria ikarite thi muno ri agaciekera igateithiriria pressure ya gucokia mai na higo-ini. Katureke tuteithio ungi nake gwicia no hingende arikitie thukuru akauga nimekuwa na shida ya kuumwa na joints sana magoti imeniuma kwa miaka 9. I'm 19 years old. What could be the problem? What could be the problem? Now in 19 years old ni turi common condition itagwo ya rheumatoid arthritis. But anytime any patient kana nejire ko oka thino wa thibitari agituragwo ni maruri, the first thing twikaga ni kuhura mbica nigetha wone structure ya joint area ihana atia nirekete no akorwo ena arthritis ikiingira. If ndari nayo ni twikaga blood test nigetha tuonekana no akorwo na kindu twitaga rheumatoid arthritis. Tondu nayo rheumatoid arthritis uria yukaga ri, it is swelling and pain of the joints, not ideke, but ni mwiri wake ora fight specifically ta knee joints kana maru. So ni kwenda thiathimirwo all the tests. I would say so. Haya, hip joint ya right imejilock and I'm not able to move for nearly 2 months now. Nifanyaje? I've tried therapy with no change. Lock maybe means darahota koinia kuguru ku. The hip ira twitaga nyagithu nigiaga so many conditions. No ikorwo ena hip arthritis ni athia hurwo bica arorero. No akorwo na thina ungi twitaga hip necrosis, gukua kwa blood supply thine wa joint iyo. So ni athia arorero. The best an MRI can be done, X-ray can be done, ne gutuhe. So to gwikwo physiotherapy na daramenya the specific condition. No ne dauga no akorwo na hip arthritis, no akorwo na kindu twitaga necrosis, gukua kwa blood supply thine wa the hip joint. Okay, ucio ngakauga hai ngoretwo ngiganda ciara ithatu cia guoko ndathi thibitari ngerwo ni nerves. Ndaheo dawa hatiri change. Yahota uko ni arthritis. Okay. Kuganda ti related na arthritis. The first thing murwaru kana thina wa kuganda twiciragia uhoro wa the nerves. Tondu kuganda ni hari ora giana kindu gitagwo loss of sensation kana na ciara icio ikanyitana. Blood test igekwo tukona ni kiaraga auga ni araheo dawa ndi araheo dawa iriku. Anything to do with kuganda no ginya involve kunywa dawa na gwikwo physiotherapy. Kana ni kiara kimwe kiraganda kana ni igiri physiotherapy. Jega juria niki kuganda ni kurehagwo ni kindu gitagwo compromised blood supply. Hadu hau hatiracera thakame wega. Haga gucera thakame wega ri, nerves na muscles iria thine wa area yo ri nacio nitagukua ikuaga. Koguo weka physiotherapy, thakame gacera wega, nutrients igatwarwo thine wa ciara iria na stiffness kana kuganda guku gugathira. So to kunywa dawa, other methods ta physiotherapy important. Hewe haha udrona ona aragirwo ni guka gwaku iyo gukuona tondu arauga atiriri muriega njega njuriria ndagitari kiuria giki ni ndambiriirie kuigua ruo maru thutha ucio ngianjia guturwo ni mugongo thutha ucio ndambiriirie kuigua heho tuthungo-ini twa maguru heho ikianjia kwambata na maguru nginyanagia spinal cord within 2 weeks. Riu akauga riu ndirameigua ingirite nginya mutwe thiini nie gwakinya hwaini njiguaga ndarora kila mahali na ni heho njuru biu tondu ni ta kuheaga mwiri. Akauga nie nje gotuko no gukienderoreire tondu ndionaga toro mundu cio na mathina maingi muno. One ena kuganda
kuigua heho neria tugaga kuhia hia kana ria twitaga burning sensation na ni mutumia kana ni mundurume tarora ritwa iwarora na ritwa ndaugite ritwa riake okay tutige githiguthi mwena wa gender now hindira wagia thina wa mahindi ri kana wagia thina utureta wa arthritis ri dariri iria ifuatanaga ri ni inya he kuigua heho he kuigua kiganda he kuhia hia na he nginya kuganda kuganda gugukaniria ni tondu nerves ni ciatuika affected kuganda na kuhia hia ikoragwo symbolic ati ni twagia thina wa nerves thina witagwo wa neuropathy damage of the nerves cia maguru kuria thi hau niho kuganda gukagira na thina wa kuhia hia na kuo kuganda kuheha gukagira ni ndu wa kindu gitagwo compromised blood supply kuria maguru-ini no igwa guku kungi ndiraigua heho araigua heho kuria maguru-ini ona ngirora maguru-ini kuria kiendari ni ekona there is change of skin color ukona maguru mau ni maiririire kuria tuthungwa-ini gucoka na kianda kuiririra kuu gukoragwo gugituonia thakame ndiracera wega ni ekugia nginya na kuiba so maundu maya mothe makoragwo makihutia thina wa mahindi kana thina wa marungo maga present oguo treatment ni atia kuhurwo bica tukona thina ni eguthimirwo thakame angigia thina wa kuibwo tukarora higo no turore nginya ngoro twathie gwa treatment ti dawa theri again dacokera physiotherapy no iriteithia ni tondu nyama iria no nginya irerekania cirekererie mikiha itu ya thakame cere wega na nerves citu cituike cia kurekererio wega kuganda kuthire heho ethire thiini wa maguru na circulation ya thakame tuike sufficient maybe no njuri atiriri njenga kuheha kurokira na niguo ngwenda kuria atiriri arauga atia araigua heho nginya mutwe thiini ati na heho irabatire iraingira spine within 2 weeks aramigua atia heho akumigua atia na kuheha guku niki kurokira ku muthurio ni atwiririe uhoro wa kindu gitagwo kuhutha kwa mahindi makagia na marima the moment thina wa mahindi wajiriria ri ni njaririe njira iria wanjagia ri he haria tugire wa osteoporosis kura kwa mahindi minerals ni kuhutha mahuthaga makagia na tunyamu twitagwo marima pause turima tu ni tuo tugucagia heho turima tu tuonekaga nginya mahindi-ini ma munyiginyigi tukoneka nginya kuria thiini wa maguru kianda uguo niguo heho ituikaga ya kuingira na nikio wonaga kugiaga na ruo kiroko-ini gugikia kana hwaini riria kwagia heho tondu mwiri uria ni wagucia external temperature no hehu so ne kwambata nginya munyiginyigi tondu nerves ciothe ikiambatite nginya the central nervous system o kiongo kia mwisho wake iria nake Jabaira kuritie cigana my mom was diagnosed with arthritis in the lower spine and she did therapy but after therapy she felt like burning according what could be the problem let's go back to the structure ya the spine the moment where wina arthritis ya the spine haria kiandari tumitaga the lumbar sacral region mugongoi tukuagira mirigori hakoragwo na tuhindi ni hakoragwo na tu jointi facet joints ya tuhindi tu ni turikaga tungirika we define that as arthritis of the spine twarika ri tugire na niyo framework ya mwiri waku tugiaga na kindu gitagwo spine collapse nita nyumba ya momoka and remember between each and every hindi ni turi kindu gitagwo a disc tuhindi turia twa momoka ri tu compressaga the disc bulge ekaumiraja irritate the nerve ya irritatewo tugiaga na burning sensation koguo riu araigua ni kuhiarahia but now this came after ecophysiotherapy maybe it was done the wrong way because we have different methods depending with the condition iria murwaru uyu enayo yes Jabaira kioria ndona makinyandikira haha na ciuri mu muthi thibitari ngitiga tukimucokeria Wale ciuri imwe mukare consultation ati mundu ikaite thio rugo akaigua akihiuha maru kioria kiega muno oguo tu oguo kuhiuha niki kiu yes tugaga mwiri hingo ciothe riria uraigua kuhiuha ri na nduguthitwo ri there is an issue with the nerve supply at that region na nikio wonaga andu aingi mahiuhaga kuria maguru
kuhiuhania njuga kuhia maraigua maguru mau makihia kana kuhirira magwa kana marakana na onaikia mai-inĩ mahehu matiraheha ni kuonania thena nerve nĩ ituĩkĩte damaged. Nerve ithondekagwo nĩ indo twĩtaga vitamins like the vitamin B complex. Nerve nĩ iteithagĩrĩrio gũkorwo irĩ active nĩ tondũ thakame nĩ ĩrasupply o wega. So kũhĩa kwa magũrũ, kũhĩa kwa maru kũronania kwĩna thĩna wa nerves iria ithiĩte thĩinĩ wa area ĩyo. Koguo nĩ kwenda kũrorwo. Yes. Good. He mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ njenga haha. Thĩna wa gũkorwo wĩ cũcũ wa gakunga. Nĩ cũcũ wa gakunga. Kũinamĩrĩra. Ũkona mũndũ njenga nĩ inamĩrĩire. Hakuhĩ njenga rĩu ahana ota. Na inamĩrĩire. Mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ. Angĩkorwo gwitũ nĩ kũinamagĩrĩrwo rĩ. Niĩ no nyinamĩrĩre kana batiĩ gwĩka atĩ ndikanainamĩrĩre. Na kũinamĩrĩra gũkũ rĩ nĩ kũhutanĩtie na arthritis. Haya, kũinamĩrĩra gũkũ rĩ nĩ kũgonyoka kwa the spine. The normal structure ya the spine yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo like a small S, ka S kanini gatarĩ kariku. O gatarĩ gacamie mũno. Gatarĩ gacamie mũno. Ũguo nĩyo curvature ya mũgongo ũyũ twĩtaga the spine. Na spine yumĩte o ngingo-inĩ yaku nginya o harĩa tũikaragĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wakunga nĩ kuonania curvature ĩyo nĩ affected nĩ gonyokete. Ĩkũgonyoka nĩ ũndũ wa kĩ? One, arthritis ya mũgongo. Na tugire arthritis nĩ kũrĩka gwa tũ joint tũrĩa tũretwo the facet joints twa the spine. Na wish nĩ ngũkuĩte kĩnyamũ kĩu. Twarĩka rĩ mũgongo ũrĩa ũga collapse. Koguo rĩu ũkagonyoka. No nĩgetha tũkarĩka rĩ na rĩu thĩinĩ wa atumia mũno nĩkuo tuonaga makĩgonyoka rĩ osteoporosis, osteopenia, kũra kwa minerals, mahĩndĩ marĩa makagonyoka tondũ nĩ na mahũthire. Na no kwa mũtumia ũyũ nĩ mũraihu mũtungu. Koguo nyama ici iragucia mũnyiginyigi ũhũthire. Koguo nĩ kũgonyoka tũmĩtaga stooping posture. Kũgonyoka tũtikuonaga at a young age. Kũgonyoka tũkuonaga ũkũrũ-inĩ. Nĩ warĩkia gũkinya menopause? Not kugonyoka ni both male and female. No dauga muno ni thĩinĩ wa atumia. So magikinya menopause ni ukona ni majia kugonyoka. Na gukuheha. Stooping posture. Arari muraihu. So is it hereditary? Harĩ aĩkorwo cũguo naguo hana rĩ. Kana gukaguo. We no ũtuĩke predisposed. Toginya. Tondũ nĩ twauga nĩ kũrĩ na ũndũ wa kwĩgirĩrĩria. No ndũĩ wa kwĩgirĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa ndariri iria twaririe ũhoro wacio rĩ tukona ndagĩtarĩ o tene. Tondũ kũgonyoka gũkũ kũraumana na loss of minerals. Diagnosis ya loss of minerals ĩngĩmenywo tene rĩ wĩkĩrwo into treatment rĩ mahĩndĩ marĩa nĩ macokia hinya ndũkagonyoka. Mũtiri wĩtagwo mũtirima. No thikũ ici andũ marawĩta mũthĩgi. Twathiĩ na gũkũ kwa mbũri-inĩ twathiĩ kũrĩa mbũri. Ũkona mũndũ ũcio ũinamĩrĩire njenga rĩ oya mũtirima rĩ nĩ etira agetira wega no heria mũtirima rĩ agacoka ndangĩrũngwo mũgongo ũcio. Mũtirima ũyũ rĩ nĩ gũ-support ũra-support mũnyiginyigi ũrĩa ũkorapsĩte kana ũgonyokire. Koguo nĩ mũnyiginyigi ũyũ wake ndũrĩ na strength, ndũrĩ na hinya wa gũ-support the whole body weight. Koguo nĩkĩo aroya mũtirima akenyitĩrĩra rĩu mwĩrĩ ũkahota kwĩrũnga. No ũtuĩke no ĩkwo surgery na correctwo. Twambaga kũrora what is the cause ya kũgonyoka gũkũ. Nĩ arthritis, nĩ disc ikomanĩire, surgery no igĩkwo. But again, tugire surgery is always the last thing. Nĩ tuohaga nginya mũcibi. Ũkona mũndũ nĩ a-supportwo mũgongo na physiotherapy gateithia. Again, apart from mahĩndĩ marĩa gũkorwo magonyokete rĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Nyama ciothe cia mũgongo nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo balance. Rĩu nĩ ikinyaga handũ ikanyitana. Ageria gũkũnjũra mũgongo rĩ akaremwo. Ũcio nĩ gũthĩnjwo agũthiĩ kwa physiotherapy mũgongo ũrĩa ũrekanie nyama iria irekanie arũngare. So diagnosis nĩ kĩ, treatment ĩkafollow. Ĩno ti kũinamĩrĩra rĩ ti severe. Severe as in ndangĩtuĩka corrected. Okay.
it will depend also no on ndo the na age. imaina magera ndagitari kuona mundu ucio jenga arakuona uguo uyu ucio ni mundu mukuru biũ uri mundu mukuru ri tugire age ni risk factor ya gukorwo wina thina wa mahindi ona ithu turiega umuthi tukigutha miaka iri ya 40 50 60 ri no tukaigua mahindi maitu ni maratura so tugikinya age yo ya kuinamirira ri kuimwe itakorektikaga tondu mwiri ni wanyitanire mahindi maria ni manyitanire na riu ndungikimacokania but for a young person the major cause ikoragwo iri ndakwira muscles igakorwo ni ciagine na kindu gitagwo muscle spasm cinyitanite itra stretch akaremwo ni gukira so ni nyonaga cases tweka physiotherapy wega you give muscle relaxant akarungara ringi ndina case ta icio herere andu amoyaga he mundu mandirarumagirira kuria ruraya jenga nguri uroyaga shuma mono weight yadi kana netwa yake urachokira kumono madahota gwetwara nio njire ni andu amoyaga weight machuma nake kaiguthiaga ate akaijimu cirecoka kujia andu makora ni ndrona cases where the gym ni iratuika cia kurwaria andu reason turathie kuria nigetha twike weight lifting to build muscles ugika weight lifting we have a formula ria wagiro ni kuhuthira nigetha woe kindu kiria kiritu wakora kilo igana na no nginya ukorwo na gym instructor uramenya ni ati arieka riu thia gukona mundu oyo weight oyo rimwe mugongo haha ri orimwe ugatinuka the spine ihana like a spring the movement wa bed spring yo ni kugushukaga ya gushuka ugithi gushoka na rugongo igokeke hinga ikoraga turia twitaga the two disc tugakomera nerve mundu ucio akoja so hingo ciothe ukioya kinduri inamia maru maku okoro ni kiritu gukira your body size no nginya wohe mushifi wada nigetha wiki atia balance the muscles cia mugongo na cianda nigetha uhote ku lift ngori ni muthimaga bone density tuthimaga bone density na twikaga two things one no wike x-ray na ni kuri the normal lab test ciikagwo ya biochemistry nigetha ikorwo igituonia minerals iria ciothe ithondekaga mahindi ri ni njiganu twina deficiency yes na thikũ icio na tugohoro wa bone density ri it's a routine procedure no ria thiaga ukauga na umuthi ni gwenda kumenya uria hana ugathimirwo higo ugathimirwo pressure ugathimirwo shukari all those things on a bone density ni tureka yes okay imundo ikora tu ni muthirimo okay oguo tu ena mundu wanyandika akajira araturo ni muthirimo akarora uguo jenga akaigua ninge rutiru riu ninge tivongwa no ikarite uguo akaigua taraturo ni muthirimo ni kikeu okay boka korwo araturo ni muthirimo ri nituhura muthirimo ucio bica twamba twoya proper history taking tokonia guthitwo ni kindu muthirimo ucio igakorwo ni iracoka ni ngitwira in fact mitaga soft tissue injury akorwo na guthwo okay ukagĩa na internal inflammation tissue nicio iratura no tuhure mbica tondu muthirimo ukoragwo na mahindi meri mau meri gatagati ni hakoragwo na membrane kau ni kagĩa na inflammation gagaturithia that is one thina wa arthritis ino twitaga wa gout arthritis onaguo ni uturithagia muthirimo so comprehensive checkup talking kira ni ndenda tuikirie ohanini ciuria ni nyingi muno rucini rwa muthi ni ndona mundu akiuga tugicokeria he mundu gwenda tukorwo tukiteithia aretwo he's a student arauga hello I'm a student my legs have been aching for 4 months from the waist till down miguu zote mbili na sometimes I can't stand for long then asubuhi and at night when I'm in school the pain becomes intense inside the legs the whole legs no handle data to mark then suddenly veins started appearing visibly hapo kwa ankles na zina vidonda please help very cold veins I think very cold veins nitukomucokeria tugicokereria hari urathie nambe na ukorwo gituria kiuria giketwo misi akauga nini ufanya mtu aumwe na mgongo especially kwa sisi wanawake wakati we are on periods nicio ciothe nitukorwo tugicokereria reka ituikirie
kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake, nake nĩ Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu, ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũrimũ Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ na riri wa mwanya. Endia megatu a Mũrimũ Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. No nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ reke rĩu tũkorwo tũkĩrora ciũria ici. Nĩ ndenda mũno tũcokerie mwana ũcio wĩ thukuru ũcio ũroria ũhoro wa nĩ araturwo mũno mũno nĩ magũrũ kuma waist going down, acoka akauga magũrũ macio makamũtura na thĩinĩ mũno, especially early in the morning na hwaĩ-inĩ, na acoka akauga nĩ aracokire arona hauma mĩkiha na mĩkiha ĩyo rĩu ĩna ironda. Rĩu cia rĩu nĩ varicose veins icio, arenda ũteithio. Ũkũmũteithia atĩa? Njenga tũtanamba gũcokia kĩũria kĩu rĩ, tũgũcoka ũhoro wa mathukuru-inĩ. Macukuru maitũ matirahe opportunity ciana gũthaka. Ithuĩ tũrereirwo icagi-inĩ kũrĩa twathakaga break ya ithaa igima. Wendekaga ndwende. Ĩgĩkinya 10 ningĩ nĩ break ĩngĩ mũgathaka. Na ũrĩthiĩ kilomita 10. Koguo tũtionaga mathĩna ta maya. So nĩ tũkũ-request arutani aitũ rĩ, ciana citũ igĩe na opportunity ya gũthaka ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩ-create exercise. Rĩu nĩ student wa kerĩ ũratwĩra nĩ araimba magũrũ. O ũrĩa ndauga twaikara thĩ for a long period of time nĩ tũgĩaga na compromised blood circulation. Thakame ĩkaga gũcoka na rũgongo. Thakame yaga gũcoka na rũgongo, thakame ĩcokaga thĩinĩ wa ngoro nĩ ũndũ wa iria twĩtaga the veins. Mĩkiha ĩno ĩtagwo veins ndĩkoragwo ĩ horu kana ndĩkoragwo ĩta kĩmũrima, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo valves. Okay? Cihingaga, thakame ĩkaingĩra,
iga create pressure ikacoka na rugongo. The more you do activities noguo valves iria igeaga na kindu gitagwo energy na pressure igacokia thakame na rugongo. Ũngĩikara thĩ for a long period of time valve iria nĩku wagaciagaga hinya. Koguo mĩkiha ĩrĩa ĩretwo veins rĩ iga stagnate kana ĩkarugamia thakame nayo ĩkaimba. Koguo tukagĩa na kindu gitagwo varicose veins. Nĩ cimbaga nginya ikaya gũtũrĩka. Of course ciatũrĩka ikagĩa ironda. So mwana ũyũ ena kindu gitagwo venous insufficiency. Atĩ mĩkiha ĩrĩa ĩcokagia thakame na rugongo ndĩrĩ na energy ya gũcokia thakame. Koguo nĩ collapsete iga stagnate thakame ikaimba mũno igatũrĩka. Yes, so exercises nĩ indo cia bata mũno harĩ mathĩna ta maya tũraria ũhoro wamo. Rĩu athi thibitarĩ. Rĩu athi thibitarĩ, remember already nĩ ituĩkĩte ironda. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũkuona rĩ na haha rĩu nĩ surgeon ũkũmuona rĩ veins icio nĩ itumagwo suturing. Ikohwo. Then yagatigwo rĩu akĩmanage ironda na agatumwo kwa mũndũ wa physiotherapy. The worst of it all nĩ harĩa angĩgĩa na iria twĩtaga blood clots. Tondũ thakame ĩno nĩ yaikara hau no ĩgĩe na clot ĩyo ĩgĩe access to other body organs. Yes. Haya, ũyũ nake aroria please mahe symptoms ya arthritis na cia spine TB akoria are they the same? Are they the same? Okay. Twambe twarie ũhoro wa signs, symptoms cia thĩna ũtwĩtaga wa arthritis. Again, I define arthritis ta ruo thĩinĩ wa joint, ti mahĩndĩ. Marũngo. Nĩmo maragĩa ruo. So one, nĩ pain. Specifically, nĩ ruo thĩinĩ wa marũngo. Number 2, nĩ tũgĩaga na kũimba kwa marũngo. Number 3, nĩ tũgĩaga na kũigua tũkĩganda kũrĩa mahĩndĩ-inĩ kana kũrĩa nyama-inĩ. Ya gatatũ kana ya kana nĩ kĩndũ gĩtagwo stiffness. Tarĩu mũndũ ageria gwĩthũthũma ndangĩhota gũkinya thĩ tondũ nĩ manyitanire marũngo marĩa. Nĩ harĩ ndauga inya, icio nĩcio very common. Nĩ harĩ ruo, nĩ harĩ kũganda, nĩ harĩ stiffness na no akorwo na joint icio nĩ ira rĩmwe nĩ gwĩthũthũma. Icio nĩcio signs. Now on bone TB reke to understand rĩu nĩkĩ. TB nĩ harĩa tũgĩaga nĩ wagĩa na bacteria ĩrĩa ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis. Nĩ bacteria yagĩa access to the bones rĩu tũkauga wĩna ĩrĩa twĩtaga bone TB. There before cases iria nyingĩ tuonaga rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo pulmonary TB ya gĩthũri. No rĩu bacteria ĩno nĩ ĩratuĩka ya gain access into our bones. Na the common one nĩ ĩrĩa tugaga spine TB. TB yaingira thĩinĩ, it's a bacteria. Bacteria hingo ciothe yaingira into any body tissue rĩ ta mahĩndĩ ma mũnyiginyigi rĩ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo inflammation. Nĩ makorogocokanaga makanjia gũitĩka tũkagĩa neno rĩu tũreta bone TB. So pain nĩ ũndũ ũmwe na ĩno ĩngĩ arthritis. But now the cause nĩ ho rĩu tũroka tũkamenya yarehwo nĩ bacteria. So nĩ tũrathondeka andũ ũgakora ena thĩna wa mũgongo no thĩna ũyũ warehirwo nĩ thĩna wa TB ĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wa mahĩndĩ ma mũgongo ũrĩa tũreta the spine. So the cause nĩ bacteria. Na nĩ thondekagwo? Nĩ thondekagwo na ĩkahona completely. Ũkũheo ndawa cia TB regimen ũrĩa ĩheanagwo 6 to 9 months completely na nĩ thiraga. But nĩ tigaga ya gwĩka damage. Ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa nginya iguku. One, nĩ kũ damage ĩgathũkia nerves agatuĩka paralyzed. So early diagnosis. Harĩa twaririe ũhoro wa kĩndũ kĩretwo misdiagnosis. No kĩanjie gũthondekwo tu nĩ arthritis kumbe nĩ TB. Na ntiri arĩheo ndawa cia TB rĩ nĩ arĩenda gũkorwo na paralysis. Yes, repercussions. Twĩra rĩrĩ signs and symptoms cia bone cancer. Bone cancer. Okay, bone cancer nayo nĩkĩ? Nĩ harĩa twagĩa na cells cia cancer iria tugaga nĩ faster multiplying kana ikũraga gũkĩra cells ingĩ cia mwĩrĩ. Koguo twathiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ, mahĩndĩ namo nĩ makoragwo na cells ciamo na cikanjia gũkũra gũkĩra. So wonaga ihĩndĩ rĩu the particular place nĩ rĩaneneha rĩkanjia kũneneha. Ũgakorwo na very severe pain thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩu. Nĩ ũgĩaga na ĩrĩa twĩtaga generalized body malaise kana mwĩrĩ ũcio nĩ ũraga hinya.
ugakorwo gisweti muno na ruo rurakiriria mahindi-ini mothe ugo niguo cancer. But now ni tuonaga cancer ingi itagwo ya mahindi ya ira tugaga ni metastasis. Cancer yumite kundu kungi igatambe ikaingira thiini wa mahindi. A very good example ni cancer ira tugaga ya munyiginyigi. Ta atumia no makorwo na ira twitaga uterus cancer kana cervical cancer kana arume magakorwo ni ira tugaga prostate cancer. Cells icio gain access into the spine ni mahindi, koguo tukagia na metastasite type of cancer yaingira thiini wa mahindi. Clinical presentation ni severe pain thiini wa mahindi mau, ona mundu no atuike paralyzed angikorwo nerve ni ciatuika affected. Tatwira terere tucoke o kuria atumia njengari ati mutumia wothe anagia mwana heruo aturaga aiguaga haha thutha niguo niki kiu na okay mahindi maria ma pelvic ura makoragwo mathondeketwo ri he haria specifically mahingukaga o rimwe na tugira nigetha mahinguke ri ni hari mechanism kana physiology ya mwiri itagwo contraction relaxation ya the uterus muscles ihingukaga ikahingura mahindi o rimwe. Mahindi mau mahinguka depending na size ya mwana waku uria aigana ri mahindi maria maticokanaga 100%. Koguo no uriguaga kaundu. That is one. Number 2, atumia ni twelitaniirie muno no wagia mwana omuthi rucio we kuhura nguo mahindi maria matire maracokia hinya. Koguo nikio tugaga bed rest after kugia mwana kuhiuhirio kuria so mahindi ni mahingukire matiacokanire. The worst ni makoro ni mairitatire nerve tondu he nerve itagwo the sciatic nerve ihitukire thiini wa mahindi maria ma pelvic igaikuruka maguru-ini ingitwika irritated agutura o aiguaga karuo. Giki ngwerire atiriri ukaringwo nugacoka guturagwo ukoro-ini hau mundu no ahone uhoro wa ngitu ta riu tugithaka mubira wakoraga kuri ihe cia njaga ni muno njenga cigagira andu tende no tende ne andu ito rito no ni ndira tugithaka mubira kugira ndira kana mubira njengari ndu ikira kia maratathi thiini kihiri gekira mahiga tokora ire no unika kiaraka kana twathakaga kana hindi mathako ma mahenya no ahunikire hindi iyo riu ni uraturwo mundu bati guthondekwo ate hau iyo kaingi ni physiotherapy angikorwo hatire na infection hau thiini ri ihindi riria ni ria kinyitanire ni tuge ni ageire fracture kunika kwa ihindi jugira ihindi hingo ciothe rikihona ri tugiaga na kindu gitagwo calcification kugia na a lot of calcium hari ihindi riu haria rienyukire koguo rikoragwo ri inene gukira uria maya mangi mahana koguo handu hau hakohe hanene hatikaga karuo no tugaga uthio wone ndagitari tuhure mbica again tuone fracture yo ri tokone yunikeire na kou thiini ringi okay okorwo ni ta mundu wekiritwo plate o uria arathia kurite plate ira ni twikaga misaligned koguo no nginya rihurwo mbica arorwo na tugaga trauma taruo kuguthwo taruo ngikorwo wanaguthwo iru old age iru riu no rikagia na arthritis nawe karia it's a risk factor hari thina wa mahindi nike mama ke no reke tumeraga nikio twoyaga history angikorwo iru ria naguthwo rikagia na trauma na nikio tatengagirira tukwira mundu ni arthritis no nginya woe history iru riu wanaguthwo ukaigua kwira miaka-ini yake nari ni ndaguthitwo ni ndari na accident weta ndagitari ukamenya trauma no riri ndagitari asking for a friend baru ingiuneka no igia arthritis baru ni twara ni igia arthritis baru nacio ri tutire na joint yes tugire arthritis ni wear and tear and pain on a joint no baru yaunikira gatagati yanyitana iyo ndikugia arthritis no iture tondu ni agia na kindu gitagwo scar tissue scar ni kirema ni turaga nyitanira ati baru iria ni ciaunika ni kirema
scar tissue dekoragwo very comfortable, so in future no kaiguaga some discomfort wahuhia na thĩinĩ. Scar tissue ikoragwo very nĩ nyitu gũkĩra any other body tissue. Koguo where breathe in no wahonire, yes, no ge breathe in, where breathe in ni ũkũigua a discomfort, not that serious. Haha rĩ hihi nĩguo njengoria kĩũria nona haha igoti nĩ harwaraga arthritis. Okay, igoti. Let me take some water. Njũĩ mũta mace ndangĩmenya kiugo igoti Nikana. Gatagatĩ-inĩ ga kĩongo na mũgongo hau hatirĩ nyama hatirĩ mahĩndĩ me hau. Haya tugire joint cia spine ciretwo facet joints. Ona haha ni hakoragwo na icio cietagwo facet joint. Igoti nĩ rĩa twitaga the cervical spine. Koragwo na tuhĩndĩ 7 to 8. Okay? Koguo natuo nĩ tũgĩaga na arthritis. Na rĩrĩa hanjia kũgĩa na thĩna rĩ, mwĩrĩ nĩ kwĩhonia wĩhonagia, ũkanjia kũ-deposit calcium thĩinĩ wa tũ joint tũu, tũkagĩa na iria twĩtire osteophytes. Nĩcio ire create pain. Koguo twahũra mbica ĩrĩa rĩ, wonaga mũndũ ũyũ nĩoneke na thĩna wa osteophyte or bone spurs. Akoneke na spondylitis, inflammation kana kuibaya to disc tũrĩa. In short, ona ngingo nĩ igĩaga na thĩna ũcio wa arthritis, tũhĩndĩ tũrĩa tũngĩrĩka. And it is very painful. No heo ndawa. Nĩ heagwo ndawa. Nĩ kũrĩ tũngĩ angĩkorwo disc nĩ ĩkomeire, it's a surgical procedure nĩgetha disc yerekererie nerve ĩrĩa na physiotherapy. Njoke oho rĩngĩ andũ aingĩ nĩ maturagwo nĩ ngingo-inĩ. Okay, not because hena arthritis but because makano nĩ cianderĩ nĩ inyitanĩte. Koguo kona mũndũ ũcio nduragwo nĩ ngingo, twahũra mbica mahĩndĩ mau mothe nĩ mega, ndarĩ na arthritis, akoneka na kĩndũ kĩretwo muscle spasm. Nyama cia makano kũnyitana ikareherwo. Ũngĩigua njenga mũndũ auga makano ũcio mũndũ ũrĩkũ. Hena ciũria itũ nacio cigana ona. Hena ciũria nĩ ndona haha mũndũ ũroria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo shoulder freeze. Arauga mũrimũ wao ena kĩndũ kĩretwo shoulder freeze, akoria ĩyo nĩkĩ na frozen shoulder na egwĩka atĩa athondekwo. Haya, frozen shoulder gũturwo nĩ kĩanda kĩu na gĩtirĩ na arthritis na gĩtirĩ na any inflammation. Muscles cia ciande thĩinĩ wa kĩande nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ligaments and tendons iria ikoragwo inyitithanĩtie gĩciri gĩkĩ na ikanyitithania haha ũguo, the biceps and triceps. Nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo tension. Ciga create inflammation kũu thĩinĩ, tũkagĩa na kĩndũ tũreta frozen shoulder. Treatment, medication, anti-inflammatories na physiotherapy. Those things have to go hand in hand. Koguo physio. Hiyo ingĩkorwo very severe nĩ tũthecaga anti-inflammatory injections iria igũtũma inflammation iyo ĩgwe. Sawa, nĩ twakija harĩa hetagwo rĩu ha kũhinga. Ũkĩkĩra eroreri kũrĩa ũkoragwo mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo agĩkuona na nĩ atĩa tũngĩka mũno makĩria mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa arthritis. Ũngĩhota atĩa gũkorwo wĩna maica mega, tondũ ndathikĩrĩria ndaigua tarĩ mũrimũ ũgũikaranga mũndũ anyitwo nĩguo. Nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩguo atigĩrĩre atĩ nĩ agĩa na kahinda gatarĩ karuo. One, nĩ kwaga kũnyuaga iria twĩtaga painkillers, self medication. Tondũ ĩno nĩyo self medication ĩno ya kũnyua ndawa-rĩ nĩyo ĩratũma thĩna ũyũ ũnenehe ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa thĩna wanenehire. Self medication nĩ painkillers. Tondũ rĩu kĩrĩa gĩtwaraga mũrwaru thibitarĩ nĩ ruo. Karuo ge kanini rĩ, wanyua panado, waheo nĩ mũiru waku kana nĩ mũrata waku, thĩna ũcio ruo rũu rwanyiha rĩ, ugaga nĩ wahona. No thĩna wa mahĩndĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩ kũrĩana kũrarĩana. Na mũthĩ njenga nĩ ĩrĩa twĩtaga World Pharmacy Day. Pharmacy nĩyo matũheaga ndawa. Reke tũtige kũheana ndawa itarĩ na prescription. Na tugaga pharmacist nĩ ta ndagĩtarĩ ta ithuĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoya history ya mũrwaru. Ti mũrwaru ũkahe panado ũkamũne. Oya history ũkamũria wanyua panado nĩkĩ. Agakwĩra ũkamĩra tiga kũnyua panado, nyua ĩno kana thiĩ wambe wone ndagĩtarĩ akũhe the right medication. That is one. Number two, thĩinĩ wa mahĩndĩ
kana mũrimũ ũyũ wa arthritis ũnyitaga ĩrĩa twĩtaga muscle skeletal system, nyama cia mwĩrĩ, mahĩndĩ ma mwĩrĩ na jointi cia mwĩrĩ. Nĩgetha twĩgirĩrĩrie mathĩna maya rĩ, wĩki wa exercise nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ rĩrĩa weka exercise tũgĩaga na thakame gũcera thĩinĩ wa all the organs, all the muscles, muscles ikarekania ikanyita ruo. Ndauga atĩa, waigua ruo no wĩke exercise ĩnine ruo handũ wa kũmeria a painkiller. Okay. Sasa koguo mũndũ ũngĩenda gũka akuone. Mũndũ ũngĩenda gũka kũnyona, rĩtwa njugire kamerere. Rĩtwa njugire njĩtagwo Ann Kamunge. Namba ya thimũ na ngoragwo gũkũ Nairobi na nĩ ngoragwo na kliniki mwena wa Thika. Namba yakwa ya thimũ 0721902613. Jokera rimwe 0721902613. Ann Kamunge nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Asante sana daktari. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũgwĩtũgetĩkĩra gũka tunanĩre njũng'wa tũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ. Jambaira tũrĩkĩrie hau. Tukanyuaga mahĩndĩ ma thubu. Thubu wa mahĩndĩ. Thubu wa mahĩndĩ. No ti ma ngamĩra. Ona ngamĩra no njega as long as mothe nĩ maratũhe kĩndũ. Tũrarora kĩndũ gĩtagwo calcium. Calcium. Okay. Tumana ndagĩtarĩ Ann Nyokabi Kamunge. Mũthenya ũmũthĩ na nĩ agĩtũtarĩria nĩ wĩthuthurie ũrĩa ũgũikara. Maũndũ ma matukũ ma tene 2:17 maũndũ ma matukũ ma tene 2:17 roiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũruta. Amen. Asante sana. Na mũthuri mũrata wakwa mũno warĩ mũborithi wetagwo Afande Kamunge. We. Ucio arĩ moto ya kuotea mbali. Ona he rĩrĩ mũrata waku nyonaga ũgĩtũkaga gũcha tũkũmũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ. Oh, yeah. No menya. Ũragĩtũka. Tukura birthday yake wenya wake wa birthday tumutume turoraga muthuri ucio niguo anari akige mukwanjo thi. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkũrehagira ndagĩtarĩ niguo akorwo agĩcokia ciũria ciaku na mũno makĩria tokũria cokia ciũria nĩ aheana namba arigitanagĩra thimũ-inĩ. Handũ hothe ũraigua mwĩrĩ waku ũgĩtura, oya ikinya thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, korwo ũgĩcekwo tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.